Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Kireria ina matu na mumenye na ngoro ati kigongona nikio kirutaga andu aria nene na aria nini ukombo-ini wa mehia na giakagwo bururi-ini wikirikaniro kigongona riria makaira Ngai mamung'etheire uthinjiri uria watuire bururi wa Kanani niwe waurathimire na akiwambura Iburaimu akirwo ni Jehova thiagake ithĩnjĩro kũu thĩ-ĩyo yarĩ irathimo kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa Jakubu atũire kwa Labani nĩerirwo nĩ Ngai ambate Betheli harĩa eĩtĩire akiuga we nĩegwakĩra Jehova gĩthĩnjĩro akĩhanda igana gĩitĩrĩria maguta kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩmahinyagĩrĩrio makaremwo nĩ gwaka kĩgongona mekuo gũcakũra andũ ũkombo-inĩ mainũkire Kanani magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire.
magakire karuthi ya irathiro kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani, akiuga nĩamaruta ũkombo-inĩ mambate bũrũri wa arĩa me muoyo ũrĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kũu nĩkuo rĩu ithuothe twakĩirwo gĩthĩnjĩro na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩikaraga. Arĩa meho na arĩa angĩ matarĩ maraciarwo Jesũ amerire nĩambata gwaka gĩikaro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Theophilus TV nĩ kĩgongona kĩa ũhoro wa ma wa Ngai. Ririkana ndĩ wĩra wa moko maku, ririkana ũhũthũ wakwa, ririkana wonje wakwa, no ririkana tu ndĩ wĩra wa moko maku, na nĩwe ũnjĩhokeire kĩgongona gĩkĩ kĩa mahoya ma rũcinĩ. Reke tũrĩkanĩre na athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, na tũkorwo tũgĩthoma kiugo gĩaku, tũgĩthaithana hamwe na tũkĩaranĩria nawe. Jehova, eheria ngoro nditũ thĩinĩ witũ, eheria ngoro cia mũku thĩinĩ witũ, ũhande wendo ũrĩa umanaga na kũrĩ we. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tũgũtungata. Tũtirĩ mĩhianano tũkũinamĩrĩra ithuĩ. Ngai we wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Wĩ mwagĩrĩru Ngai wa igũrũ, wĩ mũtheru. Gũtirĩ Ngai ũrĩ hinya tawe. Gũtirĩ Ngai ĩngĩ ĩiguaga tiga we. We nĩwe ũtũthikagĩrĩria na ũgatwamũkĩria twakaya. Ti therũ we wĩ Ngai. Mawaganu maitũ nĩ njũĩ nĩ makĩrĩte njano, no ndakũhoya ũndekere Ngai. Ndakũhoya ũnjiguĩrĩre tha Mwathani. Ndũgamĩte ithenya-inĩ rĩakwa, na ngarũgama ithenya-inĩ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ngetigithũkania na waganu wa mĩthemba yothe, ngetigithũkania na ũru wa mĩthemba yothe, nĩgetha ndutwo na thomithio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Ndiretĩkia wĩ Ngai ũhotanaga, ngetĩkia wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, ngetĩkia wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu, ngetĩkia wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ kĩa ũhotani. Rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno rĩrohotana igũrũ rĩa maũndũ mothe. Nĩ ũtũhotanĩire igũrũ rĩa ũgitĩri. Nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ wa ũgitĩri waku. Nĩ thengiũ Jesũ kĩgongona gĩtheru araika Ngai nĩ tondũ wa ũgitĩri ũrĩa Jesũ tũgitĩrĩte. Nĩ thengiũ nĩ
nĩ tondũ wa kũngitĩra, nĩ thengio nĩ tondũ wa kũhotanĩra, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, wĩ ũthamakaga thĩ ĩno yothe na ũgathamaka matu-inĩ. Nĩ twagũcokeria ngatho Mwathani nĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ, na arĩa arũaru ndaria kũhona ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Ngai wakwa, Mwathani wakwa Jesũ, kĩgongona gĩtheru ndeiga moko-inĩ maku. Nĩ thengio nĩ tondũ wa presence ya Roho waku mũtheru, nĩ thengio nĩ tondũ wa ũtugi waku rũcinĩ rũrũ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ arĩa ngoro ciao itũkũyanĩte, ndaria kĩrathimo nĩ tondũ wa arĩa mena maruo ngoro-inĩ ciao, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ arĩa mararigwo ũrĩa megwĩka na njĩra ĩrĩa mekũgerera. We wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ngoro iria ithinĩkanĩtio, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ngoro iria ciĩrirĩirie kũrũgama wega no itihotaga nĩ tondũ wa matũkũya ma mũciĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Ngai wa igũrũ, we ũrũgamagia ngoro ciaku, we ũheanaga gĩkeno kĩa anointing, we ũrekagĩrĩria hinya na ũhoti igũrũ rĩa ũtungata waku. Ona rĩrĩa andũ me ruo-inĩ makambararia rĩtwa rĩaku, ona rĩrĩa andũ me kĩgeranio-inĩ kĩritũ makambararia rĩtwa rĩaku. Jesũ mũthamaki wa thamaki, nĩ ndagũtĩĩa, ndahoya ũthambie na ũtherie rũcinĩ rũrũ. Theria kĩgongona gĩkĩ Ngai wa igũrũ, theria thuri aya Mwathani na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, maiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Twakũhoya tũiguĩrĩre tha Ngai, twakũhoya twĩtĩkĩrie tu, tũkorwo twĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ mũrĩithi mwega. Ũtũrĩithĩrie ho na ũtũrutĩre ho, ũtũthomithĩrie ho, wega waku ũtũigane. Jehova Ngai wĩ Ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe. Njetereire gũkuona ũgĩtũhotanĩra tu mũthenya wa ũmũthĩ, no ũgĩtũhe irio citũ cia gũtũigana mũthenya wa ũmũthĩ. Watwarĩirie thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka atĩ irio citũ cia gũtũigana nĩ kiugo gĩaku kĩrĩa kĩrĩtũtongoragia mũthenya na ũtukũ. Ũtũheage irio citũ cia gũtũigana. Andũ manerirĩria kũheo irio cia thĩ cia kũmaigana, andũ manerirĩria kũheo mĩgate ona ndengũ na indo iria ingĩ, no tondũ we wĩ Ngai, ithuĩ twerirĩria irio citũ cia gũtũigana kiugo gĩaku kĩa o mũthenya, tondũ nĩwe werire Saitani kiugo kĩa Ngai kĩmwe nĩ gĩtũragia mũndũ muoyo, atĩ to mũgate wiki ũtũragia mũndũ muoyo. Jesũ mũthamaki wa thamaki, twerirĩria mũgate ũyũ wa kiugo gĩaku nĩgetha ũndũrie muoyo. Ndawĩrirĩria mũno mũgate ũyũ, nderirĩria mũgate ũyũ ũkinyĩrĩre athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, nĩgetha ũmatũrie muoyo. Arĩa hotomu Ngai mahotomore, arĩa ahinyĩrĩrĩku Ngai mahatũre, arĩa hinyaru Ngai mekĩre hinya, arĩa matarĩ thayũ heana thayũ, kũrĩa gũtarĩ gĩkeno heana gĩkeno, kũrĩa kũrĩ na ruo thengia ruo. Jesũ kĩgongona gĩtheru, we nĩwe ũtũmaga andũ manyitane, we nĩwe ũtũmaga andũ maiguanagĩre tha. Teithia Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, andũ aya matũre manyitanĩrĩire mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Jehova Ngai kĩgongona kĩa ma, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa biacara cianyu, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mawĩra manyu. Kĩndũ kĩu kĩnyinyi kĩna mũndũ ũyũ mũthingu wa Ngai kĩrotuĩka kĩguni ũtũũro-inĩ waku, kĩrotuĩka ũteithio wĩra-inĩ wa Ngai. Maandĩko maroiga kĩndũ kĩnyinyi kĩna mũndũ mũthingu gĩ kĩguni maitho-inĩ ma Ngai. Jesũ mũthamaki wa thamaki, we Ngai mwene hinya, Ngai mwene ũhoti, we ũthamakaga thĩ ĩno yothe na ũgathamaka matu-inĩ. Rathima wĩra wa moko ma andũ aya, rathima biacara cia andũ aya, rathima mawĩra mao makiumagana na makĩhũndũka, magitagĩre mũrĩithi mwega. Aya nĩ monanĩtie wendo kĩgongona-inĩ gĩaku, ndũkanariganĩrwo nĩo Jehova, ndũkae kũriganĩrwo nĩ athuri aya, nĩ tondũ nĩ monanĩtie wathĩki na magatuĩka a gwathĩka. Ndũkanariganĩrwo nĩ atumia aya, tondũ nĩ monanĩtie wathĩki na magatuĩka a gwathĩka. Anake na airĩtu nĩ monanĩtie wathĩki na magatuĩka a gwathĩka. Ciana cia ngenge no iragwathĩkĩra, no irakũgoca na nĩ irakũinĩra. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, wĩ Ngai ũthamakaga thĩ ĩno yothe na agathamaka matu-inĩ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa atumia aya, anake na airĩtu
airitu na ciana nyinyi ndaria kirathimo iguru riao mawira maria marutaga na moko mao angi maikagia mioyo yao gwatini nigetha mone gia kuria angi marutaga wira kundu mamenekete muno kundu matathikagiririo na mataiguagwo angi marutaga wira kundu kwina mitino mingi angi marutaga wira kundu mareriririo mataburo maitwo thakame na maharaganio no wanarugama no kamaruirira wanarugama no gekira ruirigo Jesu kigongona githeru wanarugama no karugama nao wana mairigira wana mahitha angi Ngai kigongona kia mana ruta wira kundu mathinikanitio ngoro na meciria angi mana tunywa indo ciao no ni ngukena Ngai ni tondu wa ihinda riri Ngai wakwa mwathani wakwa ni ukumaririkana ni ukureka thigino yao ndikae kuhurunjuka ni ukureka utonga wa andu aya ndukae kuhurunjuka lathima kiria kiroka moko-ini maitu gituike gia gugutithia na gukugocithia lathima kiria kiroka moko-ini maya makwa ndukanareke Ngai wakwa mwathani wakwa kijehure mwena wa mutho kana mwena wa urio nigetha ndurie wega no tugi waku athuria na atumia na anake na iritu ni makwiririirie na ni makwendete muno muriithi mwega kiria gioka moko-ini mao mwathani ni mehokekaga na maciaro ma mbere mweri uyu tukiruta maciaro ma mbere ni kuri aria mehokekete ndukae kuriganirwo ni o mwathani ni kuri aria maiguite mugambo waku na makawathikira Ngai ndukae kuriganirwo nio na ni mehokekaga na icunji cia 10 mwathani ni mehokekaga na love offering Jehova Ngai kigongona kia matuini ndukae kuriganirwo nio thigino ino yao mahandaga kigongona-ini iri maciaro ma mbere iri magongona ma mithemba yothe ndukareke Ngai kigongona kiama thigino ino etuike ya kurira thi ndukareke minoga ya andu etuike ya kurira thi ruo rwao ni ruwi miumagarira-ini yao na mihundukire-ini yao ni umiui minoga yao ni umiui kuria marutaga wira ni ukui na niwe mahandite kuo reke marugame wega utugi-ini waku na kiugo-ini giaku mariririe thamaki waku na kiria kirionekaga muthamaki wa thamaki thutha wa minoga na kuruta wira na moko mao Jehova aria mehokeka na maruto kamarathimaga aria mehokeka na maciaro ma mbere ukamaраthima aria mehokeka na first fruit ukamaраthima aria mehokeka na sacrifices ukamaраthima aria mehokeka na icunji cia 10 ukamaраthima aria mehokeka na love offering ukamaраthima Jehova ni tondu wi Ngai ayothe ni meririirie kurathimwo niwe ndameteria kirathimo kia financial breakthrough ndameteria kirathimo na utugi waku ndetikia aria mahandite kigongona-ini giki matekwehoka mwena wa mutho kana wa urio matekuhingicwo meciria Ngai wakwa mwathani wakwa ni ukumarathima aria Ngai kigongona kia mamehokekaga na indo ciao thimu-ini ici na paybill number-ini na account number-ini matekwehoka mwena wa urio kana wa mutho aya ni ukumambararia na ni ukumaririkana ni ukumatoria wega-ini waku ni ukumatoria kiugo-ini giaku ni thank you ni tondu wa kigongona giki gia Theophilus Church niwe wirutagira wira ithuĩ tutingigwethera indo ciaku niwe weyethagira indo ciaku we niwe wiyethagira indo ciaku ndingikuhangira Ngai we niwe wihangagira Ngai wakwa mwathani wakwa ndiri migunda ingigwethera ndiri manyumba ingigwethera we niwe wiyethagira iguru ria witikio rio handite thiini wa ngoro-ini ino yakwa we niwe uhangagira wira waku we niwe uhangagira kuri gwakirwo igongona we niwe wihangagira niwe wirutagira wira muthigari mwega ni uniform aheagwo Ngai ni tondu ni njitikitio guo ritwa riaku rirotugira handa witikio thiini witu handa utugi waku thiini witu muriithi mwega Ngai kigongona kia matuini ni njetereire kuona ukihotana ni njetereire kuona ukihotanira tondu we niwe wihangagira we niwe wiyethagira indo ciaku we niwe wirutagira wira we niwe Ngai uria nyendete niwe Ngai uria ngutura nyambararitie ni tondu ni wirutĩire wira ngoro-ini cia thuri aya na atumia ngoro-ini cia nake na iritu na ciana nyinyi ni wirutĩire wira Ngai wa iguru ni wirutĩire wira muthamaki wa thamaki ni wirutĩire wira Ngai wakwa ritwa riaku rirotugira ritwa riaku rironeneha wega no tugi waku reke unjigane kiugo giaku reke kindongorie maundu mothe mahotekekaga ni tondu waku Jesu kigongona kiama na tondu ni uri hinya no hoti wigocithie Ngai
wionanie mwathani ikira hinya ngoro-ini cia andu aku nigetha matoranie uru wothe uria manathiririo ndukana manyite na ndukana makinyirire thiini wa ritwa ria Jesu ndameteria irigo rwega andu aya kudametiria irigo rwega rwa mwaki wa roho mutheru ndametirio torania mwega uria umaga guoko-ini gwaku kuorio guoko gwaku kuomotho kuri maundu maria kunyitite guoko gwaku kuorio kuri maundu maria kunyitite Jehova thiini wa ibuku ria thimo na tondu wi Ngai maundu maria guoko gwaku kuorio kunyitite nimo ndathiriria iguru ria andu aya mwathani ngumo na gitio no tonga munene ritwa riaku rirotugira ritwa riaku rironeneha ritwa riaku rirogocwo wi Ngai utacenjagia na Ngai utagarurukaga wi Ngai uikarire giti gia tha wi Ngai uikarire giti gia uthingu na gia utheru wi Ngai utacenjagia na utagarurukaga ndigucenjia kioneki gia Theophilus ndigucenjia mwikire wa maundu wa Theophilus kioneki niwe Ngai kigongona kia matu-ini hitho ciothe ni ciaku muriithi mwega ritwa riaku rirotugira ritwa riaku rirogocwo ritwa riaku ni itheru na ni riri hinya wiro-ini waku Ngai wirutire na wigocithie naguo mbara ciaguo ni uciui mibango miuru ungikorwo ukibangirwo ni umiui wega ungikorwo wira uyu ukibangirwo ni ui ndakwambararia muno Ngai wakwa mwathani wakwa na ndakwinyihiria muno ni wega ni tondu wa andu aria manyararaga wira waku ni wega ni tondu wa andu aria manyararaga ndungata ciaku tutingiona ihinda ria kuhoya tungiaga andu a gutunyururia tungiaga andu a gutuorota tungiaga andu a gutukararia tutingiona ihinda ria kurugama wega no ni ngugutia we mwathani we muriithi mwene thayu we muriithi mwene gikeno we wambararagia maundu mothe we wonanagia hotani na hinya waku ritwa riaku rirotugira ndahitha ndungata ici ciaku ngikwira maririkane tu maruwirire tu mahithe tu mwathani aria arwaru mahonie aria mari mathibitari-ini ndaria kuhona aria moinekangite mahindi ndaria mahindi maya kunyitana aria marwarite na matireigua me ICU ndameteria mihumo ya wega wa matu-ini nigetha meigue na marahuke ringi aya marwarite mirimu ya uguruki mararaga makibogotha utuku ndaregana na daimono cia uguruki ndaregana na daimono ya kubogotha thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru ndaregana na mahinya mothe maku makusimu maria maikiria andu a Ngai nigetha marware makue Saitani wendaga andu marware makue na andu mariaga ndagutigithukania na andu a Ngai aria marwarite na magakoma mathibitari-ini aria marwarite na magakorwo me micii-ini haha hatiri kindu kiwionera mirimu yothe ya kuma kusimu ndamicokia kusimu thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru wi Ngai utacenjagia na wi Ngai utagarurukaga wi Ngai uikarire giti gia tha wi Ngai uikarire giti gia utugi wi Ngai uikarire giti kia uhotani ritwa riaku rirotugira muno ni uri hinya no hoti mwathani wigocithie ndukanareke njikarire giti giki hunjie na muku hunjie na rumenake hunjie kiugo giaku ria gitarie no ria kihana ona riria ndi mwaki-ini hotithagia kuhunjia kiugo giaku ria kihana ndukanareke ndiuririe kana ndiorotere tondu ucio ti wira wakwa ona riria ndi thina-ini munene humbaga riri waku heaga gikeno kia uhonokio heaga gikeno kia anointing thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru ndeiga moko-ini maku ngikwira turathime twi ngwataniro ithu aria turi thiini wa bururi wa Kenya ona aria mari thiini wa mabururi ma nanja aria othe turanyitanira nao mari mwena wa Facebook aria mari mwena wa YouTube ona aria mari mwena wa Theophilus TV othe ndamahitha thakame-ini theru ya gaturume ndametiria gwitikirika ndamatigithukania na maroho ma rejection ndamatigithukania na mibango yothe ya daimono ndamatigithukania na mikosi yothe ya Saitani ndamathiriria kirathimo na munyaka wa iguru na kirathimo kia iguru ritwa ria Ngai witu rirotugira ritwa ria Ngai witu rironeneha twi hariwe mwathani tukiambiriria urutani uyu thiini wa ibuku ria Jeremia ithuĩ tutire na ugi tutire no menyo na tutire no tauku na tondu no atutigeire muteithia roho wa Ngai itikira gutwika mwarimu witu witikira gutuhuthiria mabuku maya witikira gutuhuthiria kiugo giki
giki, witikire gutuhuthiria muthomere, witikire gutuhuthiria mutaukire wa kiugo ona munyitire wa maandiko ma Ngai, na tondu kiugo giki ni kia Ngai na ni kinene ta Ngai, ritwa riaku rirotugira, tuheage ugi no menyo no tauku, nigetha muriithi mwega twagage kuhiuha na twagage kuhora, nikabo hiuhe Ngai wakwa mwathani wakwa, nikabo hore, na tondu ni uritha na ni uri hinya, wigocithie wionanie Ngai kigongona kia matuini tuiguirire tha, na ni wega-ini no tugine wa Jesu Kristo mwathani witu, twahoya twetikia ona twacokia ngatho, na ithuothe o haria mundu ari tuge amen, amen, amen. Mwiroreri na muthikiriria wa Theophilus TV, nawe unyitanagira hamwe na ithui, turauga asante ni gukorwo wi murata wa hakuhi, we ukoretwo unyitireire utungata uyu. Ngai mutura moyo arokurathima kindu na kingi. Thie na mbere kunyitirira utungata uyu kugerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 kana 0720 44 34 64 kana 0722 47 05 44. Paybill itune 41981. Ngai mutura moyo arokurathima. Hallelujah. Kanitha mutheru wa Theophilus Church ne maragwitira kiamuro gya Pastor David Mwai tariki 14 mweri wa Disemba kuria Mother Church itura ria Gomogo. We mwega murata wa Ngai, mwathani agocwo. Maandiko ma Ngai thiini wa Mathayo 28 muraini wa 18 na muraini wa 19. Jesu Kristo akiuga ni hetwo hinya wothe wa iguru na thi. Coka kira rutu wake umagaraniai uhoro uyu mwega mugibatithagia andu thiini wa ritwa ria Ithe witu na ria Muriu na ria Roho Mutheru. Nenie Pastor David Mwai wa Macharia na ndungataga na kigongona gya Theophilus Church kuria Njiro. Ndoka nigetha ngwitire kiamuro giakwa gya uitiririo maguta niyo ordination, na gigakorwo kanitha-ini witu wa Mother Church Njatha-ini, Theophilus Njatha-ini. Theophilus Church Njatha-ini iko Gomogo Maloloi along Northern Bypass. Ndungata ino ya Ngai igakorwo igiitiririo maguta kana kwamurwo ni Archbishop John Githiri kwambiriria thaa 4 cia rucini. Nitucemania kuo tukihumba igongona riri wa Ngai. Nitucemanie. Theophilus TV ni kigongona kia uhoro wa ma wa Ngai. Nao mwena-ini wa Theophilus TV murata wa Ngai, na aria othe turanyitanira nao mwena-ini wa online, inyuothe mwi karibu sana thiini wa ritwa ria Mwathani. Ngetwo Archbishop John Githiri na ngakenio ni Jesu Kristo ni tondu wa kuhonokia ona ni tondu wa guthura na kunyamura. Ngakena ni kanya gaka na kamweke gaka tuhetwo ni JRN
marĩ kũrĩa bũrũri wa Amerika, na ngera Ngai nĩ thengio nĩ tondũ nĩ atũhotithĩtie na agatũnyitithania maũndũ-inĩ mothe. Tũkũhoya nĩgetha tũingĩre rũgendo-inĩ rwa tũmwo, na nĩgetha ithuothe tũhumbũrie thĩinĩ wa marũa marĩa mandĩkĩirwo andũ othe nĩ Petero. Ũguo ti kanitha mũna andĩkĩire marũa, andĩkĩire andũ othe. Rekei tũhoe. Ngai nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha nyingĩ, ona nĩ ũrĩ ũtugi mũingĩ. Nĩ thengio nĩ tondũ wa thayũ waku, ona nĩ thengio nĩ tondũ wa gĩkeno gĩaku. Ndagũtĩĩa mũno na ndagũkumia nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Ndagũtĩĩa mũno na ndakwambararia mũno nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Nĩ ndagoca rĩtwa rĩaku nĩ tondũ wa gũtwĩhokera ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ tũrĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio. Jehova, nĩgetha tũhunjie kiugo gĩaku na twarie mũgambo waku. Nĩ thengio Ngai, thambia meciria makwa na thakame theru ya Gatũrũme. Thambia ngoro ĩno yakwa, ona rũrĩmĩ rwakwa rũthambio na mwĩrĩ wakwa ũthambie na thakame theru ya Gatũrũme. Ndahoya gũtongorio nĩwe na kũrĩithio nĩwe na kũmenyererwo nĩwe. Ndahoya ndũkareke ndute wĩra ũyũ na mwĩrĩ na thakame, ũreke ndĩũrute ndeithĩtio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Roho ũrĩa ũtahĩngĩcaga andũ a Ngai, Roho ũrĩa wa ma, Roho ũrĩa ũtũrĩte ũrĩ mũtheru na ikaraga arĩ o mũtheru. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi aya tũgomanĩte thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio, tũrĩ bũrũri-inĩ wa Kenya na angĩ marĩ mabũrũri-inĩ matiganĩte, angĩ marĩ matũũra-inĩ matiganĩte, angĩ marĩ state-inĩ itiganĩte. Twĩ moko-inĩ maku, tũkĩenda gũgũthikĩrĩria na tũkĩenda kũigua kiugo gĩaku. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra na rĩroneneha mũno. Ndakwambararia mũno mũrĩithi ũrĩ tha, mũrĩithi ũrĩ hinya. Ndakwambararia mũno mũrĩithi ũrĩ thayũ, mũrĩithi mwĩhokeku. Rĩtwa rĩa Jesũ witũ rĩrotũgĩra na rĩroneneha mũno. Ndakwambararia mũno nĩ tondũ nĩ wohoraga ona nĩ ũteithagia andũ aku Ngai. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Ndaria kĩrathimo kũrĩ mĩtambo ya Jambo Radio. Ndaria kĩrathimo kũrĩ arĩa othe mamĩtongoragia na arĩa othe matungataga kuo. Arĩa njũĩ na marĩtwa na arĩa itoĩ othe ndamaiga moko-inĩ maku. Ũmarĩithio matungate na ũmamenyerere nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa mehokeire. Arĩa maragia kiugo gĩaku kuo, Jehova, ndamairigĩra na rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Arĩa marutanaga ũrutani ũrĩa umanĩte na kũrĩ we na kiugo kĩrĩa kĩo, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno. Tũkĩambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ twathaitha Ngai wakwa, Mwathani wakwa, twagũthaitha wĩtĩkĩre kwambanĩria na ithuĩ, na tũkĩingĩra thĩinĩ wa rũgendo-inĩ rwa atũmwo. Ikĩreka rĩa kerĩ nĩ twaingĩra na ibuku rĩa Petero wa mbere. Ndahoya wĩtĩkĩre gũtũhe ũũgĩ thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩrĩ, wĩtĩkĩre gũtũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku iria ciumanaga na kũrĩ we. Tũtaũrĩre kiugo gĩkĩ arĩ we Roho Mũtheru wa Ngai, tũthomithie arĩ we Roho Mũtheru wa Ngai. Ndahoya rĩtwa rĩaku rĩtũgĩre na rĩkorwo ho tũkĩambĩrĩria rũgendo rũrũ, nĩgetha wĩtĩkĩre tu gũkorwo ũrĩ Ngai witũ na wĩtĩkĩre gũtũgitĩra na gũtũmenyerera. Ndeiga moko-inĩ maku ngĩkwĩra nĩ thengio nĩ tondũ wa maũndũ mothe, naguo ũtugi waku reke ũnjigane. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ arogocwo mũno, mũkĩrĩega ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai arĩa tũranyitanĩra nao mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio na arĩa tũranyitanĩra nao mwena-inĩ wa Theophilus TV online members. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Ngetwo Bishop kana Bishop John Gĩthirĩ na ndungataga na kanitha wa Theophilus Church, na ngaheo kĩgongona nĩ Ngai gĩa Theophilus TV mũrata wa Ngai, na ngehokerwo kĩgongona kĩngĩ kĩa Jambo Radio, na ngehokerwo ngoro yaku na meciria maku, nĩgetha tũtungate Ngai twĩ hamwe, tũhote kũmanĩrĩria na gwĩkĩra na hinya, nĩ tondũ rũgendo nĩ rũritũhaga, no we na mũndũ mũngĩtwarana nake nĩ mũmanagĩrĩria na mũgekĩra na hinya. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Ngai witũ aromũrathima mũno na aromwĩka maũndũ mega, na Ngai witũ aromũhotanĩra mũno maũndũ-inĩ mothe.
Thĩinĩ wa rũgendo-inĩ rwatũmwo, programu-inĩ itũ ya rũgendo-inĩ rwatũmwo, ũguo nĩ wega bwana wa Njohi nĩ kũnia Shain, Ngai akũrathime na gwĩke wega, na nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũndwarithĩtie wega, na ndũndwaraga ihenya, nĩ ũndwaraga ũkahora ta mũthuri, tondũ Mũgĩkũyũ akiugaga ihenya rĩa mũthuri nĩ kwengea, na Ngai witũ no mwĩhokeku. Ona hau ũkoragwo ũnjigĩte bwana wa Njohi mwena Mr. Gĩtaũ na arĩa angĩ othe, ona inyuĩ mwakinyia mĩaka ta yakwa nĩ mũkaigwo hegega gũkĩra hau mũnjigĩte. Ũguo gĩtĩo kĩu mũhete nĩ kĩiganu, na Ngai witũ amũrathime nĩ tondũ wakĩo, na ona rĩu ndorete kũihũria mbuĩ mũtwe, ũguo ngĩheo gĩtĩo biũ nĩ tondũ wa maandĩko. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega, na ngakenio nĩ andũ arĩa tũnyitanagĩra nao mwena-inĩ wa YouTube, na arĩa othe tũnyitanagĩra nao mwena-inĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai, inyuothe mũrĩ arathime na mũrĩ atĩĩkanu nĩ tondũ wa hinya na ũtugi wa Ngai. Tũrĩ rũgendo-inĩ rũrũ rwatũmwo nĩ tũrarĩkirie gũthoma ũhoro wa James, na nĩwe twambĩrĩirie nake rũgendo rwatũmwo, na rĩu ningĩ nĩ ndĩrenda tũingĩre marũa-inĩ marĩa mandĩkĩirwo andũ othe nĩ Petro, na tũgũthoma marũa make ma mbere na tũthome ma kerĩ, na Ngai witũ nĩ njũĩ nĩ egũtũteithia na nĩ egũtũhotithia, na nĩ tũgũthoma o kahora ũrĩa tũrathomire ibuku rĩa James, tondũ tuigire twambĩrĩrie program ya rũgendo rwatũmwo nĩgetha tũthiĩ tũgĩkũranaga maũndũ marĩa atũmwo mathiaga magĩkaga, na wĩra ũrĩa makoragwo mehokeirwo nĩ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na wĩra ũrĩa marutaga, na nĩkĩ gĩatũmaga mehokerwo matũũra matiganĩte, nĩkĩ gĩatũmire makue ikuũ cia ruo, nĩkĩ gĩatũmire mathinĩkanio nĩ athamaki, nĩkĩ gĩatũmire mathinĩkanio nĩ andũ arĩa me igweta, nĩkĩ gĩatũmire mathinĩkanio nĩ andũ arĩa mendaine nao, no ti ũndũ wa ũndũ ũngĩ, nĩ tondũ wa kiugo kĩa Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo. Ngai witũ aromũrathima mũno. Mũthenya wa ũmũthĩ ngwenda twambanĩrĩrie nawe na tũtwarane wega thĩinĩ wa marũa marĩa mandĩkĩirwo andũ othe nĩ Petro marĩa ma mbere. 1 Peter verse 1. Namba cia gũtara arĩa tũhũthagĩra kĩrĩkanĩro gĩkĩ gĩkũrũ kana kĩrĩkanĩro gĩkĩ kĩnene nĩ 1378. 1378. Ngai witũ aromũrathima. Thayũ wa Ngai ũrogĩa na inyuĩ, ũũgĩ na ũmenyo wa Ngai ũrogĩa igũrũ rĩanyu, tũgĩthiĩ na mbere na gũthoma kiugo kĩa Ngai, nake Ngai etĩkĩre gũtũtaũrĩra na gũtũhe ũũgĩ na ũmenyo thĩinĩ wa ibuku rĩa 1 Peter. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ: nĩ niĩ Petro. Ĩyo nĩyo twĩtaga introduction. Nĩ niĩ Petro. Nĩ aroiga we nĩwe ũ? Nĩwe Petero kana nĩwe Peter? Waigua Peter rĩ, wĩciragia kĩ? Andũ aingĩ maigua Peter meciragia gũkana Jesu, na andũ a mbara maigua Peter monaga rũhiũ na mũndũ kũrengwo gũtũ. Ũguo andũ monaga maũndũ marĩa mũndũ ekaga kana maũndũ marĩa etanagio namo. Iwe wagwetwo rĩtwa rĩaku rĩ, andũ monaga kĩ? Andũ monaga kĩ? Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Tũrogĩa na marĩtwa mega, magwetwo magatĩithia Ngai, na magwetwo makonania kũrũĩrĩra ũthamaki wa Jesu Kristo. Rĩu Petro haha nĩ arakĩ-introduce wega, tũrĩ rũgendo-inĩ rwatũmwo thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio, akoiga nĩ niĩ Petero. Ndathoma Petero nĩ tondũ wa andũ arĩa me Gĩkũyũ biũ, kana nĩ niĩ Peter, mũtũmwo wa Jesu Kristo. Nĩ agũtarĩria we nĩwe ũ, ũrĩa etagwo, na nĩ akũhe ũhoro wa karia yake nĩ ĩrĩkũ, na nĩ akwĩra atĩrĩrĩ erebo-inĩ ĩrĩkũ ũtungata-inĩ wa Ngai. Mũtũmwo wa Jesu Kristo agagĩtwĩra atĩrĩrĩ: ngũmwandĩkĩra marũa maya inyuĩ andũ arĩa athure, mũtũire ũgeni-inĩ, mũharaganĩire mabũrũri ma Ponto na Galatia na Galatia na Kapadokia na Asia na Bithunia. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ndungata ĩno ya Ngai ĩkoiga atĩrĩrĩ, atĩ ngũmwandĩkĩra marũa maya inyuĩ andũ arĩa athure,
mutuire ugenini muharaganire mabũrũri ma Ponto na Galatia na Kapadokia na Asia na Bithunia. Ni andũ arĩkũ aya maharaganĩire bũrũri wa ũgeni? Nĩarengeka Jose. Ni andũ arĩkũ aya maharaganĩire bũrũri wa ũgeni? Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. The conference is in presentation mode. Your line is muted. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Ni andũ arĩkũ aya maharaganĩire mabũrũri ma ũgeni? Ni andũ arĩkũ aya maharaganĩire mabũrũri marĩa monekaga ta marĩ igweta? Tondũ nĩ gũtũmwo watũmirwo thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũcio rĩ nĩ Ngai rĩ, nĩ ũgocithĩtie Ngai bũrũri-inĩ ũcio. Nĩ ũtĩithĩtie Ngai bũrũri-inĩ ũcio. Nĩ wambararithĩtie Ngai bũrũri-inĩ ũcio. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Mũndũ ũyũ wa Ngai ũgwĩtwo Petro aroria atĩrĩrĩ, andũ arĩa matũire ũgeni-inĩ rĩ, maharaganĩire mabũrũri maya ma Ponto na Galatia na Kapadokia rĩ, na Bithunia rĩ, na nĩ gũthurwo mwathurĩtwo rĩ, mũgĩtũmwo kuo nĩ Ngai nĩgetha mũthiĩ mũgatuĩke aira a Kristo rĩ, mwaharaganire nĩkĩ? Change of environment nĩ tũmaga mũndũ o wothe acenjie, na nĩ tũmaga mũndũ tetigĩrĩte Ngai acenjie, na nĩkĩo gĩtũmaga wone andũ rĩngĩ mahota kuma gĩcagi, mũndũ oka Nairobi na Nairobi oka haha Kayole kana haha Dodora akagwa, ona ararĩ mwĩtigĩri Ngai, ona ararĩ mwĩtigĩri Ngai witũ agatuĩka wa kũgwa. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Jose nĩ gũke thimũ ĩno he mũndũ ũngĩ tine nĩgetha ndagaikare ho mũno. Sorry, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha mũno na Ngai witũ nĩ arĩ hinya mũingĩ. Nĩ kũrĩ andũ moimagaraga matũmĩtwo nĩ Ngai, no makinya kũrĩa matũmwo magathiĩ makendia ũrigithathi. Nĩ andũ aigana manendia ũhonokio, nĩ andũ aigana manendia ũirĩtu wao, nĩ andũ aigana manendia wanake wao na ũthuri wao nĩ tondũ wa gũthiĩ mabũrũri ma ũgeni, na nĩ andũ arĩa amũre na nĩ andũ arĩa athure. Mũthenya wa ũmũthĩ mũtũmwo wa Mwathani Peter aratwĩra atĩrĩrĩ, andũ arĩa mũharaganĩire ũgeni-inĩ rĩ, cokanĩrĩrai meciria-inĩ manyu, cokererai Mwathani na mũnyitĩrĩre wĩra wa Ngai mũno, na mũrute wĩra wa Ngai rĩu kwĩ mũthenya gũtanatuka, tondũ nduma nĩ ĩroka. Nduma nĩ ĩroka ariũ na arĩa ithe witũ. Inyuĩ andũ arĩa athure mũtũire ũgeni-inĩ, mũharaganĩire mabũrũri ma Ponto, angĩ makaharaganĩra mabũrũri ma Galatia, Kapadokia na Asia na Bithunia. Mũndũ nĩ oimire bũrũri-inĩ wawe mwega, na mũndũ nĩ oimire bũrũri-inĩ wawe mũhonoki. Ona nĩ mahoya matũmire ũhaice ndege, ũingĩre ndege, nĩ mahoya matũmire ũkinyithie magũrũ maku bũrũri ũcio rĩ. No wakinya bũrũri-inĩ ũcio wa Ponto, wakinya bũrũri ũcio wa Galatia, wakinya bũrũri ũcio wa Asia na Bithunia na Kapadokia ũkĩharagana. Ũkiuma gũkũ woimĩte wĩ mwamũre, ũkiuma gũkũ woimĩte wĩ mũhonoki, ũkiuma gũkũ woimĩte ũthiĩ ũkarũgamĩrĩre mwĩrĩ wa Kristo. No wakinya bũrũri wa ũgeni kana wakinya matũũra mangĩ mageni, wacenjia environment, wacenjia maũndũ, ũkĩendia ũrigithathi, nĩwe ũrarĩrio mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ andũ aigana moimĩte gũkũ mena ũthingu wa Ngai, no makinya na kũu mabũrũri ma nanja ũthingu wa Ngai ũgĩthenga. Nĩ andũ aigana moimĩte gũkũ bũrũri-inĩ mena kiugo kĩa Ngai, no makinya mabũrũri ma nanja kiugo kĩa Ngai gĩgĩthenga. Nĩ inyuĩ ndĩrarĩria mũthenya wa ũmũthĩ, mũtikae gũikara mũrigĩtwo nĩ ũrĩa kiugo kĩa Ngai kiugĩte, na nĩ ndĩmũthomithĩtie atĩ ona ũngĩkoima haha ũthiĩ bũrũri wa ũgeni wĩ mũtũmwo wa Mwathani, ndũkananyitanĩre na mĩtugo ya Akalidei arĩa wakora bũrũri ũcio. Mĩtugo yao ya ũndũire ndũkae kũnyitanĩra nayo.
mikire yao ya maundu ndukae kunyitanira nao. Ariu na reithe witu muthenya wa muthi Paulo mundu gwitwo Peter ni thomete horo wa Paulo muno ngucia niguo uringa mutwe muno. Mundu gwitwo Peter niwe arariria na ni arariria. Ni kuri moimaga gicagi magathie Nairobi magacenjia. Ni kuri moimaga Kenya magathie mabũrũri maria mamarigicĩirie magacenjia. No ririkana we niwe mundu uria muthure. Ririkana we niwe mundu uria mwamure. Ni andu aigana mano mabũrũri-inĩ maiyũrĩrĩirwo nĩ wega wa Ngai, ona makihoyagira andu makahona, ona makihunjagia kiugo andu makahonoka, no makinya mabũrũri ma nanja uhoro ucio gathira. Tondu ni message ya environment onaguo urigithathi uria marakuite Ngai agatuika magatuika wa akwendia, Ngai agatuika wa guthenga thiini wao ni tondu wa gucenjia, ni tondu wa kugaruruka, ona ni tondu wa guikara toria muikarira wa bũrũri ucio uhana. Mwathani arogocwo. Tareke nguririkanie undu umwe. Nigetha ukinye bũrũri-inĩ ucio riri ni Ngai wa guthurire thiini wa nyumba-inĩ ya thoguo kana thiini wa nyumba-inĩ ya maituguo. Na no Ngai wa guthurire uthii ukarugamirire bũrũri waku thiini wa bũrũri-inĩ ucio ri. Na nikio gitumaga wone bũrũri-inĩ ucio ri ni ukoragwo na passport. Na passport iyo kungikorwo wina thina ni document imwe cia iria igitagio mundu ari bũrũri-inĩ wa ugeni agithii kwa ambassador wa bũrũri wao nigetha gwakimenyeka. Uguo ni document iria kunyitithanagia na ambassador wa bũrũri waku riria kwagia thina kana riria kwagia moritu. Mwathani Ngai witu arotuteithia. Document ya thi ni mumenyagirira. ATM cia thi ni mumenyagirira. Passport cia ni mumenyagirira. No passport yo honokio mutimenyagirira. Kiugo kia Ngai mutimenyagirira. Uhonokio wa Ngai witu mutimenyagirira. Umuthi ni inyue muraririo tondu ni inyue thure na ni inyue amure. Inyue ni inyue muthuritwo na muthuritwo kuringana na uria Ngai endire. Ni inyue muthuritwo bũrũri-inĩ witu wa Kenya mukorwo muthiite taita riria riathiagwo ni anake atene. Muthie mabũrũri-inĩ macio mugecaririe na mugatahe tondu toko mwi guku mutingirakire nyumba, toko mwi guku ciana cianyu itingirathomire, toko mwi guku ona ndungire na nguo cia magarurira meri. No Ngai agikwihokera akihingura murango, agikwihokera guthie bũrũri wa ugeni, na wathurirwo bũrũri-inĩ wanyu ni iguru, wamurirwo bũrũri-inĩ wanyu ni iguru, no kamurirwo itura-inĩ riaku riria uikaine na andu makaruta wira makoiga atiriri na kahiti itheru Ngai wa ng'ania ni ng'ania. No na gwitikia Ngai ni kurihaga, ni wona uhonokio ni urihaga. Ni wamenya ng'ania rahingũrĩirwo murango ni Ngai, ugathie toy wathie wi muhonoki mwega, ugathie toy wathie wi mundu witigirite Ngai wega. No wakinya bũrũri-inĩ wa ugeni ugacenjia no kendio rigithathi wa uhonokio, ukamenyerera document cia muhuro wa riwa, no document cio thamaki wa iguru ciothe ugatuika wa kuneana. Document cio thingu no theru ugatuika wa gucineana. Document cia mithemba yothe ugatuika wa gucineana. Ngai witu arotuteithia ariu na areithe witu ni tondu ni gutumwo mutumitwo mabũrũri-inĩ macio muri, na nikio mutumwo Petro aratwira ni uthurwo muthuritwo na mukamurwo, no ni mwathire kuririra ugeni bũrũri wa ugeni na mutoire muharaganĩire bũrũri-inĩ ucio, mutoire muharaganĩire. Ni ciana cigana ciana ima bũrũri-inĩ uyu igathie mabũrũri ma ugeni matanyuaga ndawa cia kurevia makambĩrĩria. Ona ni hario wakwa wa gwitu guku gwitu ni ibaturathikire na thikirwo na kuu. Bwana asifiwe sana. Mundu itari ndona twi thukuru akigucia gathigara agikatu maundu twa uru, agikatu maundu tutiganite, no tondu ni akinya bũrũri wa ugeni acenjia environment agatigwo na document urigithathi wa honokio gathie. Mundu twana hujia nake na tukarugama nake king'ang'a-ini, kwanja niwe ndahunjagia na gikuyu akahunjia na githungu kana na githweri. Mundu twana rugama nake mathabahu-ini imwe tukaria kiugo kia Ngai, no tondu ni acenjia, tondu ni agaruruka ni ima bũrũri-inĩ wake agathia akagaruruka, agathia akaharaganĩra bũrũri-inĩ wa Ponto na Galatia. Ariũ na areithe witu, ikeno cia bũrũri wothe itigatume ume wega-inĩ wa Ngai. Ririkana ni gutumwo tumitwo, na nikio ndagwitire mutumwo, na nikio ndetire rugendo rwatumwo nigetha aria mari bũrũri wa Amerika, aria mari mabũrũri ma nanja, aria mari mabũrũri ma UK
umenya watumirwo kou nĩ Ngai. Ndwathire kou nĩ tondũ wa ũũgĩ waku, ndwakinyire kou nĩ tondũ wa ũmenyo waku, ona to ũtigwĩtio wetirio nĩ bũrũri ũcio, tondũ rĩngĩ ona ti green card wagĩũthĩte, no nĩ Ngai wakũhingũrĩire njĩra, no wakinya kou ũkĩriganĩrwo nĩ Ngai, ũkĩyohithania na maũndũ ma ũndũire. Nĩ ngũgũthaitha mũthenya wa ũmũthĩ ngĩkwarĩria kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Peter wa mbere, tũrĩ rũgendo-inĩ rwatũmwo mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio. Menya nĩ gũthurwo wathurirwo, na nĩ kwamũrwo wamũrĩirwo. Menya nĩ gwĩtwo wetĩtwo, mwĩto ũcio na kĩheo kĩu ũgĩkũhingũrĩra njĩra. Nĩ athuri aigana marahenia atumia marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Amerika, na niĩ ndĩ mũira, na ũnjũrie document ĩyo no ndĩmũrutĩra imwe, Mwathani arogocwo. Mũtumia ũrarũgama kĩgongona-inĩ akahenio na akaheneka, mũthuri ũrarũgama kĩgongona-inĩ akahenio na akaheneka, tondũ nĩ waigua mũndũ arĩ bũrũri wa kũraihu. Menya nĩ gũtũmwo watũmĩtwo, no ndwatũmĩtwo ũnyarire andũ a Ngai wĩ bũrũri-inĩ wa ũgeni, ndwatũmĩtwo ũnyarire atumia a andũ, ndwatũmĩtwo ũnyarire athuri a andũ, watũmĩtwo ũkahunjia Ngai, na nĩ kamweke wahetwo ũthiĩ ũkarũgame wega, no thiĩ ũkaria ũhoro wa mũgambo wa Ngai, mũgambo ũrĩa ũtacenjagia na ũrĩa ũtagarũrũkaga. Nĩ aini aigana a nyĩmbo cia kũgoca Mwathani, athuri mahikĩtio nĩ atumia akũrũ na matingĩconoka. Ngai witũ arotũteithia ariũ na ithe witũ, nĩ kwamũrwo mwamũrĩtwo, kĩheo kĩu gĩkĩmũhingũrĩra njĩra, no mwakinya bũrũri-inĩ wa ũgeni mũkĩriganĩrwo na mũgĩikara ũrĩa thĩ ĩtariĩ. Nĩ njũĩ passport cianyu nĩ mũigĩte wega handũ ĩtangĩũra, nĩ njũĩ document cianyu ciothe nĩ mũcigĩte wega handũ itangĩũra, no kĩrĩa mwakũranirie nakĩo nĩ ũhonokio. Mũkĩona mwendie Mwathani, mũkĩona mũgarũrĩrwo Mwathani wanyu, no ng'endo cianyu igĩtuĩka cia tũhũ, tondũ nĩ mwagarũrirwo mwakinya bũrũri-inĩ wa Ponto, mwakinya bũrũri-inĩ wa Galatia, mwakinya bũrũri-inĩ wa Kapadokia na Asia na Bithunia. Ngai witũ arotũteithia ariũ na ithe witũ, ndũkae kũgarũrũka na ndũkae kũinamĩrĩra ngai cia kũngĩ, tondũ ngai icio nĩ inyarirĩte andũ, nĩ itũmĩte atumia marĩre mĩciĩ-inĩ, nĩ itũmĩte athuri macae mĩciĩ-inĩ, nĩ itũmĩte ciana icae, ngai icio nĩ itũmĩte ciana ikue nĩ ndawa cia kũrebia, nĩ njohi itarĩ na gĩthimi. Ngai arotũkũra na arotwĩka maũndũ mega ariũ na arĩa ithe witũ, nĩ kwamũrwo wamũrirwo ũkĩhokerwo gũkorwo ũrĩ bũrũri-inĩ ũcio, na ndũrĩ kũu na mahĩtia, na wakorwo ndũrĩ na maratathi, igũrũ rĩrĩ nĩ rĩkũhingũra njĩra na nĩ mũkũheo maratathi. Na arĩa marĩ bũrũri wa Amerika mũtigetigĩre mũndũ ũgwĩtwo Trump, maratathi nĩ mũkũheo. Thĩno ti ya Trump atĩ tondũ nĩwe president ũrĩa wĩ bũrũri-inĩ wĩ super power, thĩno nĩ ya Ngai, na Ngai nĩ ekũmwatha. Mũtigaikare na guoya na mũtigetigĩre. Mũisiraeli ndanyararaga Mũisiraeli mwenzake, Mũisiraeli ndanyũrũragia Mũisiraeli mwenzake. Ũguo mũtikaigue mwĩna thĩna, ona gũtirĩ hĩndĩ mũkũgacĩra ta rĩu, gũtirĩ hĩndĩ mũgwaka manyũmba manene ta ihinda rĩrĩ. Ngai witũ nĩ ekũmũteithia na nĩ ekũmwĩka maũndũ mega, tondũ mwĩ thĩinĩ wa iburi irathime, tondũ mũrĩ thĩinĩ wa iburi rĩretigĩra Ngai, mũrĩ thĩinĩ wa iburi rĩratĩĩa Ngai, mũrĩ thĩinĩ wa iburi rĩratĩĩa bũrũri wa Isiraeli, rĩratĩĩa Ngai wa Isiraeli, na rĩramenya Jesu Kristo nĩ mũrũ wa Ngai na nĩ mwana wa Ngai, na iburi rĩramenya aikarĩte guoko-inĩ kuorĩo kwa Jehova, iburi rĩrakũrana kiugo kĩa Ngai ũrĩa gĩtariĩ. Inyuĩ mwĩtĩkĩtie Mwathani na inyuĩ mwĩtigĩrĩte Ngai, mũrĩ mabũrũri-inĩ macio, nĩ hĩndĩ wĩra ũrĩa mũrutaga ũkuonekana wa moko manyu, nĩ hĩndĩ mũgwĩka maũndũ mũtarĩ mweka. No ririkana no mĩaka mĩnyinyi, ti kũrĩa na kũnyua, nĩ kwĩbanga na kwĩbanga, na Ngai ndakareke wĩra wanyu ũharaganio, thigino yanyu ĩharaganio. Ngai ndakareke moko manyu mahune, Ngai witũ aroreka moko manyu macokanĩrĩrie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũguo nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Petro wa mbere 1 karaini ga kerĩ, na ngwĩciria nĩtũtwaranĩte wega mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio, atĩ nĩ gũthurwo mwathurirwo kũringana na ũrĩa Ngai ithe witũ amũmenyete o mbere, akamũtheria na roho, nĩgetha mwathĩkagĩre Jesu Kristo na mũminjaminjĩrio thakame yake, wega wa Ngai ona thayũ iromũingĩhĩra. Ũcio nĩ mũgambo wa mũndũ ũgwĩtwo Petero, kana wa mũndũ ũgwĩtwo Peter. Mwathani arogocwo. Na nĩkĩo ndakwa nĩ gũthurwo wathurirwo, nĩ kwamũrwo wamũrirwo.
menya ndũrĩ bũrũri-inĩ ũcio ũrĩ kũu na mahĩtia, ndũrĩ kũu na mahĩtia, wĩ kũu na ũndũ wa hinya wa guoko kwa Ngai. Nĩ gũthurwo wathurirwo nyũmba-inĩ ya thoguo, na rĩu ona nduoyagĩra andũ anyu thimũ. Nĩ gũthurwo wathurirwo nyũmba-inĩ ya nyũkwa, ona your sister ndũmũgeithagia, ona angĩkũhũrĩra thimũ anjie gũkwĩra ndĩna gathĩna ũmwĩraga wĩ busy. Ngai witũ arotũteithia, Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, tondũ maandĩko ma kũririkania makwĩra atĩrĩrĩ, we nĩ gũthurwo wathurirwo kũringana na ũrĩa Ngai ithe witũ, Bwana asifiwe sana, amũmenyete o mbere. Wathurirwo nĩ tondũ wa ũrĩa Ngai muowaine nake, wathurirwo nĩ tondũ wa ũrĩa wemenyithanĩtie na mwathani witũ Jesu Kristo, na ũrĩa watũraga maru-inĩ ũkĩra Ngai bũrũri ũrĩa wĩriragĩria gũthiĩ, na rĩrĩa wakinyithirie magũrũ maku bũrũri ũcio ũgĩsave passport ũkĩnengera na ũhonokio. Ngai witũ arotũteithia, Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, Ngai witũ arotũririkana, tondũ we niwe wathurirwo nyũmba-inĩ ya maitũguo, niwe wathurirwo ingĩre ndege, na akorwo mwagĩthurirwo mũrĩ aingĩ nĩ wega. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, nĩ inyuĩ mwathurirwo kũringana na ũrĩa Ngai ithe witũ amũmenyete o mbere, akamũtheria na roho. Ririkana wĩ gũkũ wahoyaga na thiomi icio ciathire kũ? Ririkana wĩ gũkũ wahoyagĩra andũ makahona, kĩheo kĩu gĩathire kũ? Ririkana wĩ gũkũ wahunjagĩria andũ makaiyũrĩrwo na roho mũtheru, tondũ warĩ mũtherie. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, tiga mũnjũĩ no mume mĩtambo-inĩ arĩa marĩ mabũrũri ma nanja, tondũ mangiuga ũyũ mũhunjia tũheirwo haha oke atũteme. Tiga mũnjũĩ wega, Bwana asifiwe sana, no mũigue ta mũkuma kanitha, no ndũkambe kuma, eterera ndĩki. Bwana asifiwe sana, tondũ kiugo kĩa Ngai nĩ kĩũgĩ mbarĩ ciothe, gĩtemaga gĩgathura nyama, maguta, thakame, tondũ Ngai witũ nĩ mũtheru. Mwathani arogocwo, atĩ nĩ gũthurwo mwathurirwo kũringana na ũrĩa Ngai ithe witũ amũmenyete. Wemenyithanĩtie na Ngai atĩa? Weiguithanĩtie na Ngai atĩa wĩ bũrũri-inĩ waku wa Kenya? Weiguithanĩtie na Ngai atĩa wĩ itũũra rĩrĩa warĩ rĩa kwanyu gĩcagi, ũkĩhokerwo gũka matũũra marĩa matũgĩru thĩinĩ wa Nairobi, na rĩu ndwaragĩria andũ a gĩcagi? Ona Gĩkũyũ nĩ gĩakũrigire, na twathomaga nawe na wanyitaga igana vernacular language, tulikuwa tunasoma na wewe na woi gĩothe. Ona tata na mama ndwahitagia kwandĩka, rĩu ona ndũhotaga kuga tata wega, ona ndũhotaga kuga mama wega. Ngai arogũteithia agũkũre kĩgongona-inĩ kĩu gĩa kwendio ũrigithathi wa Ngai, kĩgongona-inĩ kĩu gĩkomeire andũ aingĩ makendio honokio wa Ngai, makariganwo nĩ Ngai wamathurĩte. Ndakũririkania ngwĩra mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ gũthurwo wathurĩtwo itũũra-inĩ rĩanyu, nĩ gũthurwo wathurĩtwo nyũmba-inĩ ya thoguo, nĩ gũthurwo wathurĩtwo nyũmba-inĩ ya maitũguo. Ona to ũguo tu, nginya ona kanitha-inĩ kwanyu rĩ, nĩ gũthurwo wathurirwo. Kanitha-inĩ magĩkugĩra ũhoro na magĩkũhoera, na mũtungatĩri agĩkũigĩrĩra moko. Mwathani arogocwo, tondũ wathurirwo nĩ handpicking yekirwo nĩgetha umagario. No rĩrĩ, tondũ wa ũrĩa Ngai akwendete, na tondũ wa ũrĩa wamenyanĩte na Ngai, Ngai agĩgũtheria na agĩkũrathimĩra rũgendo, Ngai agĩkwamũra na agĩkwehereria ruo na thĩna wa rũgendo, Ngai agĩkũharũrũkĩria roho wake mũtheru, tondũ nĩ wathĩkagĩra Jesu Kristo, nakĩo kĩheo kĩa mathaithana gĩkĩhingũra njĩra na gĩgĩkumagaria. No wakinya kũrĩa wathiaga ũkĩriganĩrwo, tondũ nĩ wacenjirie environment. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Bwana asifiwe sana. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, atĩ ithe witũ rĩ, nĩ amũmenyete o mbere, akamũtheria na roho, nĩgetha mwathĩkagĩre Jesu Kristo, na tathikĩrĩria haha, mũminjaminjĩrio thakame yake. Wĩ gũkũ Kenya rĩ, ndiũranagwo na thakame ya Jesu Kristo, waminjaminjagĩrio thakame ya Jesu Kristo. Bwana asifiwe sana. No kamũkĩra wega wa Ngai, wega wa Ngai ona thayũ ĩgakũingĩhĩra. Ũmũthĩ ũyũ rĩ, ũmũthĩ ũyũ nĩ mũcinga ũgũthagwo na haha, ũgathocathoca ũguo, ũkaminjaminjĩrio hau ũkerwo welcome. Bwana asifiwe sana. Ũmũthĩ ũyũ nĩwe wĩkĩrĩo welcome-agwo nakĩo. Ona mwathiĩ maruga-inĩ rĩ, mathuri kana matumia bũrũri-inĩ ũcio rĩ, tene bũrũri wa Kenya mwambaga kwambararia moko manyu na igũrũ, na ndiroiga arĩa mwena kũu mũtihoyaga, nĩ ũrutani-inĩ tũrĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũkambararia moko na igũrũ, mũkahoya Ngai, ũkaminjaminjĩria andũ thakame ya gatũrũme, ũkamekĩrĩra rũirigo rwega rwa mwaki wa roho mũtheru,
mwathani Ngai witũ arotuiguĩrĩra tha, Ngai witũ aroneneha mũno, thakame kaiyũra na wega wa Ngai ũkaiyũra. Githĩ tiguo maandĩko maroiga? Wega wa Ngai ona thayũ ikamũingĩhĩra. Ariũ na ithe witũ, ũmũthĩ mũhũranaga na champagne, mwĩ maruga-inĩ, mũtithambanagia na thakame ya Jesu Kristo, mũthambanagia na waini na indo iria ingĩ. Ũguo nĩ woimire kĩrugo-inĩ gĩa thamaki wa igũrũ, ũkĩingĩra kĩrugo-inĩ gĩa thĩ. Ngai arogũteithia. Menya nĩ gũthurwo ũthurĩtwo, nĩ kwamũrwo wamũrĩtwo, na ũkarũgama ithenya-inĩ rĩa nyũmba ya thoguo na nyũmba ya maitũguo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũgathurwo nginya na kĩgongona-inĩ kĩrĩa woimĩte, ũkehokerwo kumagara. Nawe wathi kũrĩa twĩcirĩtie nĩ mũndũ mwega twatũma, tũgakora nĩ mũgarũ, nĩ wa ndaho, ũrĩa ndamũthomeirie ũhoro wake, nĩ atahirwo, nĩ maandĩko gũtahwo. Wa ndaho rĩ akagũtaha, nawe ũgatuĩka wa ndaho. Tũtiathomirie ũhoro ũcio wa ndaho thĩinĩ wa kiugo-inĩ kĩa Ngai. Ngai arogũteithia mũndũ na mwarĩ wa ithe witũ, ũtige gũtahwo nĩ maũndũ ma gũthira, ũtige gũtahwo nĩ maũndũ matarĩ na kĩene, ũtige gũtahwo nĩ maũndũ matarĩ na kĩguni, ũtige gũtahwo nĩ maũndũ matarĩ na ũteithio. Kĩrĩa kĩngĩgũteithia nĩ kiugo kĩa Ngai. Na angĩkorwo nĩ ũtahĩtwo wĩ bũrũri-inĩ wa ũgeni, angĩkorwo nĩ ũtahĩtwo wĩ matũũra-inĩ marĩa matũgĩru thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya, nĩ ihinda rĩa kũgarũrũka na wĩre Ngai ndigũtahwo rĩngĩ. Ndigwĩka mĩkĩre ya ndũrĩrĩ, ndigwĩka maũndũ marĩa Kalidei mekaga. Nĩ ngũgarũrũka na ndue matua mega na marũmu ma kũhonoka, tondũ nĩ ndamenya ndatũmĩtwo gũkũ ndĩ mũtũmwo, no ndoka ndarĩa na ndanyua ngĩriganĩrwo, ndegĩa na nguo cia magarũrĩra merĩ ngĩriganĩrwo, ngĩingĩra ũrebi-inĩ wa ndawa cia kũrebia na ndianyuaga, ngĩingĩra njohi-inĩ na ndianyuaga, tondũ ndakorire gũkũ njohi nĩ nyingĩ, nĩ tayo ĩgeithagia mũndũ, nĩ tayo ĩraga mũndũ karibu. Ngai arogũteithia na Ngai arokũhotanĩra. Mwathani arogocwo. Tũrĩ rũgendo-inĩ rwatũmwo na tũrĩ mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio, na rĩu tuoya mũtũmwo wa kerĩ ũyũ ũgwĩtwo mũndũ ũgwĩtwo Petero. No ririkane ha marũa-inĩ make aroiga atĩrĩrĩ, ararĩria andũ othe. Ũguo nani ndĩrarĩria andũ arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, na ngarĩria andũ arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, tondũ othe nĩ arata akwa, na ndirĩ mũndũ ndĩratema, na ndirĩ mũndũ ndĩrorota, nĩ kiugo kĩa Ngai ndĩraria. Nĩ ũrutani-inĩ tũrĩ ũrĩa wagĩrĩire watũmwo, nĩgetha wĩmenye wathiĩte kũu wĩ mũtũmwo, na wathiĩte kũu na mahoya. No rĩu ona kũhoya rĩ, ugaga mahoya nĩ mararaihio mairio. Ona kũhoya rĩ, ugaga may God bless this food in Jesus name we pray and believe. No kiuga believe rĩ, ũrabelieve ũkĩoyaga gĩciko, na rĩngĩ nĩ kĩgũaga hĩndĩ ya mahoya. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, Ngai witũ arotũririkana, Ngai witũ arotũhotanĩra. Menya ũtũmĩtwo kũu wĩ mũtũmwo wa Mwathani, na twĩ rũgendo-inĩ rwatũmwo nĩ gũkũririkania ndĩrakũririkania. Watũmĩtwo kũu wĩ mũthure nĩ Ngai, watũmĩtwo kũu ũthurĩtwo nĩ Ngai, tondũ nĩguo maandĩko maroiga raini ya kerĩ na nĩ ngũcokera. Nĩ gũthurwo mwathurirwo kũringana na ũrĩa Ngai ithe witũ amũmenyete o mbere, ũgĩthurwo kĩhokerwo kumagara. Mwathani arogocwo. Akamũtheria na roho nĩgetha mwathĩkagĩre Jesu Kristo na mũminjaminjĩrio thakame yake. Wega wa Ngai ona thayũ iromũingĩhĩra. Ngai ũyũ arotũiguĩrĩra tha, na Ngai ũyũ arotũririkana. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa raini ya gatatũ, twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa 1 Peter, arĩ mũtũmwo wa Mwathani, na maandĩko maya aroiga ararĩria andũ othe. Ũguo nĩkĩo nani ndĩramarĩria andũ othe, tondũ nĩ kiugo kĩrĩa kĩa Ngai tũrathoma, tũrĩ thĩinĩ wa rũgendo-inĩ rwatũmwo, programu-inĩ itũ ĩrĩa tũheagwo nĩ Jambo Radio. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, we ũrĩa ũrĩ Ngai wa Mwathani witũ Jesu Kristo, na nowe ithe arogathwo, o we watũciarire rĩngĩ nĩ ũndũ wa tha ciake nyingĩ, nĩgetha tũgĩe na kĩĩrĩgĩrĩro kĩ muoyo nĩ ũndũ wa ũrĩa Jesu Kristo ariũkire akiuma kũrĩ arĩa akuũ. Bwana asifiwe sana. Tamenya nĩ ũgũciarwo rĩngĩ, tamenya hena ihinda. Bwana asifiwe sana. Hena ihinda, ariũ na ithe witũ, hena kamweke, na kamweke gaka rĩ tũhetwo nĩ ũrĩa woimire kũrĩ arĩa akuũ, ũrĩa wariũkirie akiuma kũrĩ arĩa akuũ, na nĩwe Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na hatirĩ ũngĩ. Atĩrĩrĩ,
we uria Ngai wa mwathani witũ Jesu Kristo na nowe ithe arogathwo owe watuciarire ringi ni undu wa tha ciake nyingi nigetha tugie na kirigiriro kia muoyo. Muthenya wa umuthi ndoka gukurehera kirigiriro. We wagite kirigiriro, we wagite thayo, we wathirio gitanga uiritu waku, we wathirio gitanga utumia waku, we wathirio gite muthuri guo kana gite mukaguo, mwakinya kuu mugitigana mukirana ihinda ria gwetha Wanjiku mweru nawe wethe Kamau mweru, riu ni thina waku. Ni ihinda waheo ni Ngai ria kirigiriro kia muoyo, ni ihinda waheo ni Ngai ria kwirigiriro kia muoyo wa gutura muru na mwaru wa ithe witu. Tondu uyu watuciarire na uhoro wa ma, ni ari na bata na ngoro iyo yaku, ni ari na hinya, ni ari na uhoti, na ni arakubatara nigetha akugarure. Mwathani arogocwo muno. Uyu wakuire na akiriuka muthenya wa gatatu akiuma kuri aria akuo ni abataritio niwe. Ku wathire wi mutumwa wa Mwathani, tiga gutuika mutumwa wa ndamathia, tiga gutuika mutumwa wa ndaimono. Ku wathire wi hoketwo guthie gutungata Ngai, riu wathire gutungata thi. Ngai uyu arokugarura na hinya wake. Uhoti wa Ngai urogia iguru riaku, hinya wa Ngai urogia iguru riaku. Tiga kwendio ligithathi na tiga kwendia uhonokio waku irio cia rwega rumwe. Tiga kwendia Mwathani witu Jesu Kristo nguo cia kwihumba. Mwathani arotuiguirira tha, Ngai uyu aromuiguirira tha, ona nie Ngai arojiguirira tha. Ngai aroiguirira andu ake tha, aya athurire moimagare magithie kwirigwo. Ni kuri marugamite wega na makarugama na micii yao, ni kuri marugamite wega na makarugama na athuri ao na atumia ao, no kuri mathingithire ni tondu wa maica gucenjia, ni tondu wa change of environment. Ngai witu arotuiguirira tha na Ngai witu arotuhonokia. Ngai witu arokorwo ari hamwe na ithui maundu-ini mothe. Ngai uyu arokugarura, Ngai uyu arogucenjia, Ngai uyu arokuhonokia tondu thakame ya Jesu Kristo ni njigu. Iria waminjaminjagiria andu guku no githurwo no kiamurwo ni tondu wayo. Tiga guthie na kuu kuminjaminjiria andu njohi tondu ni kuminjaminjia, tondu uria waminjaga thakame ya Jesu Kristo riu kuu njohi uraminja kuminja. Ngai arotuiguirira tha, Ngai witu arokuhonokia na honokie. Ngai witu arotwarana hamwe na ithui rugendo-ini ruru rwatumwo, rugendo rwina ruo na rugendo rwina mathina, rugendo andu aya magereire mathina-ini moritu-ini, mahunjagia me mwaki-ini, mahunjagia me ruo-ini, mahunjagia me mathina-ini, no hinya wa Ngai witu ndwagaga kuonekana, utorania wa Ngai witu ndwagaga kuonekana, kiugo kia Ngai witu gitiagaga gutorania. Ngai uyu aromurathima, Ngai uyu aromwika maundu mega, na Ngai uyu aromuhotanira. Atiriri, we uria uri Ngai wa Mwathani witu Jesu Kristo na nowe ithe arogathwo, owe watuciarire ringi ni undu wa tha ciake nyingi. Ni tha cia Ngai cia gukinyira muthenya wa umuthi, nikio waigua kiugo giki. Ni tha cia Ngai cia gukinyirira ihinda riri, nikio waigua mugambo uyu. Ni wega wa Ngai wa gukinyirira muthenya wa umuthi, nikio waigua ni uhetwo ihinda ria kurugama ringi. Tondu wathiite kuu wi mutumwa wa Mwathani, no wathie wakora Galatians, wakora Asians, ukiriganirwo ni Ngai. Ni ihinda ria kugaruruka no rugame ringi. Wire Ngai ni gukundokite ndi mutumwa waku, ni gukundokite ndi mutumwa wa Mwathani, gukundokite ndi ndungata ya Ngai. Ndiukite ndungatirio thamaki wa guthira, ndokite ndungatirio thamaki wa gutura, uria utari hindi ucenjagia ona kana ukagaruruka. Mwathani Ngai witu arotuiguirira tha. Tareke ndimwire thiini wa kamuraini ga kana, tareke tuthome uigue na nigetha tugwate igai riria ritangibutha, riria ritheru, ritangihwererekera, na rio nirio muigeirwo iguru. Igai riri ria iguru niritige gutuma uteo ni gucenjia environment, niritige guteo ni tondu wa change of environment, niritige guteo igai riri ria iguru. Nitwihariirie kunyita igai riri na ritingibutha. Nitwihariirie kunyita igai riria itheru, riria ritangicenjia na ritangigaruruka. No ni wagarurukire.
koguo tongoragio nĩ kũhĩkana na ithaa tondũ ngĩgĩikara ũguo ndũngĩkĩona mbeca cia kũrĩha bills na nĩ ũgũkĩhũta na kumĩra street-inĩ nĩ raithi ũngĩaga kũruta wĩra no ruta wĩra mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ wĩ thĩinĩ wa Mwathani ruta wĩra wĩ thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai ruta wĩra wĩ thĩinĩ wa ũhotani wa Ngai ruta wĩra ũtongoretio nĩ Mwathani Ngai witũ aromũteithia tũrĩ rũgendo-inĩ rwatũmwo ikereka rĩa kerĩ tuoya mũndũ ũgwĩtwo Petro nigetha tũigue nake ũrĩa gũtũtara no Petro igatĩrĩrĩ atĩ marũa maya andĩkĩire andũ othe marũa maya rĩ nĩ makwa na nĩ maku na nĩ marĩa ma mbere ngwĩciria maga kũigua rĩ makĩandĩkĩrwo marũa ma kerĩ ngwĩciria mandĩkĩrwo ma mbere maga reply rĩ makĩandĩkĩrwo marũa ma kerĩ Bwana asifiwe sana nawe rĩ nĩ waigua mũgambo wa Ngai rĩa mbere na no ũkũigua rĩa kerĩ garũrũka ũtigane na mawĩhia na mawaganu maku ũtigane na mbara ciothe iria ũragerera thĩinĩ wacio Ngai aromũrathima ndaigua ndũmĩrĩri ĩrĩa nyuma nayo nĩ yakinya mũthia ndanjia kuongerera hau ngũmũhe matũhũhũ na ngũmũhe maũndũ makwa kĩa Roho Mũtheru kĩrĩa kwendete gĩkinya nĩ gĩakinya rekei tũhoe Ngai tondũ nĩ ũrĩ tha na Ngai nĩ ũrĩ hinya nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũgiragia ndĩboci maũndũ nĩ thengio nĩ tondũ wa kũrekereria Roho waku Mũtheru anjarĩrie matũ-inĩ makwa atĩ ũndũ ũrĩa ngwendaga uge nĩ ugire ũndũ ũrĩa ngwendaga warie nĩ waririe ndarekereria hinya wa Ngai ndarekereria kĩrathimo kĩa Ngai igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi arĩa othe marathikĩrĩria marĩ mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩao ndaria wĩhokeku wa Ngai igũrũ rĩao Jesu thamakĩra ngoro ici aya wanjĩra nĩ kũmatũma wamatũmĩte no angĩ nĩ mathire makĩgarũrũka Jehova Ngai tũiguĩrĩre tha tondũ nĩ wamahe ikereka rĩa kerĩ nĩ wahe ikereka rĩa kerĩ reke ndikagarũrũke kana njenjie nĩ tondũ wa nguo cia magarũrĩra nĩ tondũ wa gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua nĩ tondũ wa ngari nene kana maũndũ manene wĩyo thamakĩra andũ aku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ndaria kĩrathimo kũrĩ mĩtambo ya Jambo Radio ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa arĩa othe mamenyitagĩrĩra ona arĩa othe marutaga indo ciao nĩgetha rĩndiĩ nĩ rũgame na ihunjie kiugo gĩaku Ngai wakwa Mwathani wakwa ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa wĩra wa moko mao nĩ thengio nĩ tondũ wa andũ arĩa othe matungataga radio-inĩ ĩno ndungata na ngombo cia wĩra waku ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao arĩa marutaga wĩra kuo na arĩa mamenyitagĩrĩra ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao nĩ thengio Ngai nĩ tondũ nĩ ũkũhotana ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri na atumia na anake na airĩtu ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mawĩra mao ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa biacara ciao wĩgocithie Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha wĩgocithie Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya wĩgocithie Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti rĩtwa rĩaku rĩrogocwo rĩtwa rĩaku rĩrwambarara rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya wĩ hau na no ũkorwo wĩ mũrwaru hinya wa kũhonania nĩ warekererio gĩtanda-inĩ kĩu rĩ nĩ ndakuohora ruo-inĩ rũu nĩ ndakuohora thĩna-inĩ ũcio nĩ ndakuohora mũrimũ-inĩ ũcio arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya na arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja nĩ ndohora andũ aya othe makomete mathibitarĩ-inĩ nĩ ndohora andũ aya othe makomete mĩciĩ-inĩ nĩ ũndũ wa ndwari Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ maririkane no mahonie nĩ thengio Ngai nĩ tondũ nĩ ũkũhonia athuri aya nĩ ũkũhonia atumia aya nĩ ũkũhonia anake na airĩtu na ciana nyinyi nĩ ũkũmahonia nĩ tondũ wa ũhoti waku rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrwambarara wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga na wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũtheru rĩtwa rĩaku rĩroneneha mbara citũ ciothe rwa Mwathani tũhotanĩre Ngai ona kũrĩa tũthugundĩirwo ũru nĩ thũ tũhotanĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya nĩ thengio Ngai rĩtwa rĩaku rĩrotorania nĩ wega Mwathani rathima andũ aku rathima andũ aku rathima andũ aya watũmire nĩ arĩa wamũrĩte ona rĩu no mamũrĩte ndamaiga moko-inĩ maku nĩgetha ũmatherie no mamũre mahote gũgũtungata nĩ tondũ nĩ hinya waku nĩ ũtorania waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru
ndahoya ndetikia ona ndacokia ngatho na ithuothe tuge amen amen amen. Ngai witũ aromũrathima na aromwĩka maũndũ mega, na Ngai witũ aromũhotanĩra mũno na mũrĩithie maũndũ-inĩ mothe. Tũkĩririkane mũthenya wa Friday nĩguo twĩna monthly prayers kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Njatha-inĩ, na tũhoyagĩre mũthenya ũcio mũno nĩgetha Ngai witũ mwiroreri na muthikiriria wa Theophilus TV, nawe unyitanagira hamwe na ithuĩ turauga asante nĩ gũkorwo wĩ mũrata wa hakuhĩ. We ukoretwo unyitĩrĩire ũtungata ũyũ, Ngai mũtũra muoyo arokũrathima kĩndũ na kĩngĩ. Thiĩ na mbere kũnyitĩrĩra ũtungata ũyũ kũgerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 kana 0720 44 34 64 kana 0722 47 05 44. Paybill itu nĩ 41981. Ngai mũtũra muoyo arokũrathima. Hallelujah. Kanitha mutheru wa Theophilus Church nĩ maragwĩtĩra kĩamũro gĩa Pastor David Mwai tarĩki 14 mweri wa December kũrĩa Mother Church itũra rĩa Ngomongo. Wĩ mwega mũrata wa Ngai, Mwathani agocwo. Maandĩko ma Ngai thĩinĩ wa Mathayo 28 mũraini wa 18 na mũraini wa 19. Jesu Kristo akiuga nĩhetwo hinya wothe wa igũrũ na thĩ. Coka akĩra arutwo ake, umagaraniai ũhoro ũyũ mwega mũgĩbatithagia andũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Nĩ Pastor David Mwai wa Macharia na ndungataga na kĩgongona gĩa Theophilus Church kũrĩa Njiro. Ndoka nĩgetha ngwĩtĩre kĩamũro gĩakwa gĩa gũitĩrĩrio maguta nĩyo ordination, na gĩgakorwo kanitha-inĩ witũ wa Mother Church Njatha-inĩ, Theophilus Njatha-inĩ. Theophilus Church Njatha-inĩ ĩkũ? Ngomongo, Maloloi, along Northern Bypass. Ndungata ĩno ya Ngai ĩgakorwo ĩgĩitĩrĩrio maguta kana kwamũrwo nĩ Archbishop John Githiri kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ. Nĩ tũcemanie kuo tũkĩhumba igongona rĩrĩ riri wa Ngai. Nĩ tũcemanie. Usemania wa
Theophilus TV, Murata wa Ngai.